committed. Na kile tukanele nego build. Yes. Gasa build. Yes. Now uphold. But if you're committed when you're committed, no do all there by the way. Uthire handu mutange kinya. Asa. No ru thina uria tukoretwo naguo ni guthikiriria social media na TikTok. Ya TikTok. Irathukia mĩciĩ. TikTok. Ani? Irathukia mĩciĩ muno. Irathukia mĩciĩ view by the way. Tondu mundu wothe kaundu karerera kwaria aragekira hau. Andu othe ni magitwikire metawatea andu a makansula. Ma motivational speaker na makansulas. Nginya aria kwa kumaremete. We wale mone gwa guoka na guku gweta sonko. Kwale dia meke iko ito. Eno Michael Sonko. Atio kile motivational speaker. Aremo na maundu maige maria mamuremire. Yes, you get to that point by the way. Na rigi, let me tell you one thing. Gwira atiri ti maundu mothe andu mothe mahetu. Nasa. Ona gwira kaka gwira atiri. No na kanitha ici cihunjagio. Ti guothe roho wa Ngai aceraga. Ukana eni ni mundu by the way. Ni kuri andu by the way ndakuria ti gwi kanitha utonyaga. Tamako kai mona gutheka tu. Tondu mutungatiri ucio ni comedian. Ni comedian. Kwambiriria haria gutheire injiri. Ginya mukiuma kanitha. One. Muthekete kumuka uma mumete baru. Uiguaga atiriri. Reke tuthomerwo maandiko mekuma ibuku rina. Handu hana. Ukaigua atiriri. Nake akiuga atiriri. Rugamira hau akiuga atia. Cokera. Tokera. Nagiakiuga atiriri. Mugigathie kundu mwamukerwo. Mwina thayo mugatiga kirathimo ku. Tacokera hau kwanja hau ni uhoro wothe uri. Kuma hau uiwa murega atiri ni tamakaingenda guthekania thia akanitha muna. Ni tamaka umaga tu by the way. Umite baru. Wina roho. Tiro hata kwa thangi roho. Umite baru. Aragi horo wa maundu ma mwiri. Ndari undu ungi horo wa roho atikoragwo. Tondu you see tikuothe gukoragwo kuhana oguo. Koguo ari no nginya ukorwo wi mundu uretia nawe spirit of discernment. Nigetha ugaikaraga ukimenyaga atiriri ono cio mwinake nu. Ucio urakuhunjiria nu. Ucio muraruta biacara nake nu. Ucio uragutara ri nu. Tondu andu othe ni mohigire riu. Niguo. Watu wote wamekuwa greva, acha nikwambie. Tathie riu ukore David Mabo. Yokora David Mabo. Dio mukore kana haki mwaro agathirwa. Ndo yele matia hikanu. David Mabo ti muhikanu. Na haki mwaro agathirwa atia hikanu. Mahaki. Haki ti muhiku agehikio no. Agehiketio no. Nenda atigete hikwa ngari muhiku. Muthuri wake athira ruraya. Muthuri wa ndono na gwaikara ri. Adiriri, no hiketio no muthuri ruraya. Nenda atigete. Ahikio no. Gwera waikara we ithenu tuikara nduma ine haria mwina Martin oria wajane tetha Martin wao Martin na jathiri muikara nduma ine yera tigeta kiale muhiku no amuhikeke na wethe ingire Hasani no ndatigete uga ne ahika we we muthuri negete ne amuhiki Hasani akita tigete uga ne ahika hagi goko masoje no joka kuona andikaga siasa theri ndina ne kuga no ahika no muthuri ndarega ne akuhikia no thera de au no ko ikete no iketio ndi ko ikete no iketio thera de hau hagiwe ne ahikete no mudada ndale muhikie muhema arabu meja tereri haki ahikete Afghanistan muthuri wake ari US ali anathi gweta kwa Beirut akane kwali kula kwa bara kula kwa bara yokokosi naga ndo Yugoslavia kayuko Herzegovina kwa ngere kwa muthuri ali wewe tereri mabũrũri macio merĩ mena mbara mũgũtha kũikania Afghanistan ndegeraga igũrũ nekũgũithio rĩu nĩ ũkwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ tarĩu ũngĩtwarĩra kesi yaku we na githĩ na nyina Ngarĩ mũthiĩ naku mĩaka ĩrorete rĩu 20 ũngĩkorwo mwĩna thĩna na nyina Ngarĩ ũtwarĩre David Mabo ũtaraikararia na mũtumia mathaa magakĩra merĩ tondũ agĩikara na gũkũkĩra mĩkawa-inĩ amagũre irio magathiĩ makainũka ajoka akorwo atĩ nĩ ndĩratwarĩra atĩ cira witũ tũhĩngĩcanĩte tũrendia divorce egũgũtara wega mũno ũrĩa kĩhiko agĩrĩirwo gũcoka thĩ ewe ithe wa Ngarĩ ona niĩ kũringana na ũrĩa ndĩrona rĩu ũkarigwa nyina Ngarĩ athiĩ kwa hagi mwana ũgathirwa
Egutarwo proper. Uri abataire kuiga kihiko giake. Exactly. Na abataire kureka kihiko giake githuke. Exactly. No dynamics cia kihiko ri. Ndacioi. Atiriri. Gutwikaga atiri muikari mutegetina niwe wikiria ki. Thambo eriaga. Koguo tiga kuoya every information yate ya TikTok waga ya kuria kungi. We ikara thi munganie cienyu. Iria itigarite. Because we no we mundu waku. Thutha wa miaka 5-6 ni ukoragwo standite mundu ucio no kamumenya. Kwangu umemjua by the way. Taweza kuja ni miaka tigania nyina hapo ni ndimo. Ndo muwe wega. Gwera atiriri. Undu wa mbere ndambikire sure. Ndakamenya kuria ndutaga wira. Tondu angimenya maundu maria njugaga guku ri. Akoragia ugaga na ndurumagire. Kana nikuo koragwo hana uguo. Ndambikire sure. Ati ndakamenya ki? Kuria ndutaga wira. Riu mundu ucio ri urenda kunjira ndimo mundu otete ku convince ginya this time round. Ati ndoyo ndutaga wira guku. Ndoyo kuria ndutaga wira. Yes. Na kuria ndume abroad. Maramenya we ni ukoragwo guku. Moe kuria ndutaga wira. Yes. Anyita. Riu ri the good thing ni ati we fatani umenya mundu waku. Mundu waku. Warige kumenya mundu waku tamakane mukuhota kugania cienyu. No ngitwika ati urithikagiriria paroma. Yes. Ugo TikTok. Ogaromera hadi basi. Ogaromera icio. Gutie kenyo mungi ugania. Acha. Tondu andu othe marera mundu riu ni kasonge kagisonganga. Mwaitania na mundu biacara-ini. Gutiri ati metha round table ya talks. Acha. Ni githuri riu. Ni kuondana. Kaende. Ni kuumizana. Reke tuone itakuwa namna gani. Wanyita. Mwaitania na nyina ngari. Ukambiriria gutara kire giothe gigi yaku. No kaigani ndi mukinyetie hau. Kasonge. Kaende. Tukayane. Wanyita. Riu ri after all heci enyu mungi ugania nigetha kiria kingiura ri kege gwika atia kura tondu mundu ucio ni umui na no hera-ini ungigera taru Ukraine ri irahurwo ni Russia rutithio na miena 3 Russia ni kwambera mbete gustudy ikamenya kaka igera tungigera na mwena umwe nige gututoria ona tha ici ungithikagiriria ri no kuigwa Russia ni remetwo ni kabururi kau na niguo geka nini no anyita na gatongoragio ni comedian na mwigire ma comedian nowadays atia ngai magora makibururi tondu ungiona mundu Nakejo. Imagine kiundu kia muthemba riu tocio. You see no nginya umenye mundu ugo murutia naha. Hagu yakwa ni iriku. No riu ngitwika ati gateto kanini. No wakanika guku social media. Pero kebera waba kumenya musi ugeta kumenya mundu ni muthuku ri. Wonaga andika atiri I'm so depressed. Ugo social media post andika uguo. Nigetha orio ni andu WhatsApp. Agekero ndo emoji to maithori. Omera. Kaberia kugote manuo. Na soro gukire na ndume na bazi ya keri. Twine me ukimuhurira. Akaberia riu gweka atia. Kwiturura. Na rere itururira ri. Tiendo na mamu way beyond. Asa. Tiendo marenda ati mangimuteithia. Tiendo mangimuguna. Depression yena wati coka thi. Asa dingi coka thi. Ni andu gukwira atiriri. Kakisonga ni kusonga. Kasonge. Mundu akwira atiriri. Ira ke ngwire. Okana mugutania jukana na mwaki. Da mwaki ni mwaki. Da moto ni moto. Akukana beturu. Ni jukana na kibiriti. Yes. Mumudandie. That's the society that we are having. Society ya ukwira ugania isi enyuri. Andu aria matigarite they are very few. Very few by the way. Yes. Very few aria matigarite. Very few by the way. Ukwira atiriri horera. Ni guthiaga u. Ha ugiagera uri. Ndirona ta mukumirira handu na mukagea na kindu gitagwo kwirwo cokai wanyita igwe hegacira twathiete hindi ingi na ni miaka mihituku twathiete ka mundu makirehanite iguru na ti miaka mingi tondu ni covid itanambiriria ngigitwo na tugithie na muthuri ungi wikara thi tondu mundu ucio akirwo murata akwa na nie ni ndetikiria rumeri Nema ura wainete kaba kuikia kivuvu ni amenyete ona ithuĩ tũtiaregirwo twarie nĩ gaka kau ageta gaka tondu mũndũ rokĩrĩra arũme gĩthemba kĩu rĩ nĩ mũndũ ũtarĩ na hadabu twokĩrĩirwo reke ngũra twaragia arimũ kabira ũrĩkũ yes twokĩrĩirwo kũrĩa gwĩtagwo gũkĩrĩrwo tukiragwo na tutimũĩ na nĩ maithio tũtiathiĩte tũmũĩ tondu mũndũ nĩwe ũĩ mũndũ wake tondu nĩwe makĩraraga nake na magatindania nake ithuĩ twathiĩte gũcokia kĩ twathiĩte gũcokia thayũ no mũthiĩte gũcokia thayũ mũkahũrwo nginya arĩa mũgĩte metagwo peace mission peace mission mũkarutwo nja ndũgana kwarĩ kũũru na ũgacoka mũgatuĩka atĩ mũgũtiga mũthuri ũcio nĩwe mũrathiĩ kwarĩrĩria rĩu harĩ atigwo arĩ wiki kũu kũna ũcio ona ti ũguo
ndwe uthiaga ugakora family yo nyitanite mari othe riu twagikorire muthe na mutumia wake na brother ciake igiri na muhikira twakiri guthi gucokeria mucii muico ithuiri ni tani ndahurire ngari mwaki rugiri-ini icokete ribathie kana kura rugiri tuthiaregirwo twarie hau gera mundu chatire gicienye tungiungania hau kauri gatamale ni toni urora ukona mundu ucio raini ria okira ri riu yo ni raini hiu na kwe andu maheanaga support ya uru gwi kuraugaga atiriri iyo no koni thayo muretha ri mukerana atiriri ni kwagia na stalemate na nyita riu hati ari nginya na stalemate asa stalemate ni anera kwa atiriri tutina iguithania hati ari horo wa iguithania haneka sokanga tutiaiguirwo mutiathikiriirio ogotiari no horo wa kuiguithania na utiari kundu kwa guthikiririo tutiathikiriirio na tia wathikiriria ti maundu ati mari na kuria mari no ni kuria andu matangiukaraini imwe anyita ni kuria andu matangiukaraini imwe to tari ungituika ati watonya into a relationship uhithite hwaitire utiri higo mukahotana utiri higo mukahotana relationship yendaga ugatonya toria mundu atonyaga babu mundu akarora konaga makamio akamenya kumoga mbiriria kamundu gaka gako wali gatonya kirabu ni gacungaga kamundu gaka gako wali no kahunjie wega kamundu gako akahana ona iyo kamenya mundu waku ukamenya wega nigetha mukuhota gutwarithania akuma raini iyo mwe handu mwe njira emwe no tari ugiikia mundu na matanya make ni agathie ruraya akiraga wewe togoikara ngorwo ngetha raini athie ruraya ni uigua mundu akwe na visa na visa na to visa na nginya tikiti na to tikiti to tikiti na nginya gwa guikara mwena uriku na kuria ni etheirwo nginya kwanduka ni ethete kundu gwa guikara kuria gathie guceto na to uguo wika na nginya wira uria arathie kuruta na we hau riu kuma hau we tura ku Facebook andikaga marriage is a scam wala ya mutwara airport no ka mutwara airport ndo akiuria weri sori kana ukira ubikiirwo akaikira mutwara airport mutwara airport no nginyethe kaundu ni gautigane mwahingicana ni acoke kwao ugacoka gatunyite turi athuria na kana atano au turari uri tondu ratwera thimu nguci gatiri tuthie kwao wakinya kuukerwa atiriri mwongania nuoka ni ndoka riu nionete nduku ni ithiete ucigano na andu akwa ni magiukire guku ikio gia ituma njuke niguo ana wagika wega tukuaga atiriri o hau murugameire nja mutana tonya ari gwa tucirire o haha atikere thina riu angikona andu afata no gucira andu makuiguithania ucio woka kugira ri ndatuire ndaturaga eko ndagizire ruraya ciana iyo guku riu tondu ciana nie ndiakiremetwo ni kurera ri niguo ticio gukiendaga gukiuga ona korwo ni ciana we ni agithiete ruraya na ciana cia ndu ikiri guku ri niguo ni ngota guikara nacio na ngithomithie ciana ciakwa atiriri ona hairwa ria wakirire ta gukinyeire na nwekega ni gukai we wawangeci kaya hairwa ria tigirwo azira kinyage marua makuga te ndukana kuhereria ciana irwa ria ati wewe mundu very violent ana irwa sasa wewe mkiwa na wale wazee wengine mlikuwa mmekuja na baba yako pamoja na mama yako mnapigwa na butwa mnasononeka mamu anyu tono rakiumia muno tondu mamu anyu ni akihoro atumia ri akwira mugania toka haja nini mugathie nja warugiri akwira atiriri ni murio teto icio radacigwa ri tutingeta gucirera guku na inohoro ucio twabe tuinuke tuinuke wiki ndugukuite ni ndo nigukwenda ndiroka kugira andu akwa ri nigukite na ngiri twendi ndu waginya ihinda riu maikarite na kira ciana irakiriaga ndugatigio nake no kona ciana icio ti ciaku andu mamu anyu ni akwendete ojo ni gomara Kiko kirare kia miaka kenda oya aingirite
atari no horo ucio we wari darasa wanyita aingirite kiuga we no agathie ki no agathie ruraya ngwe ndakura atiri wagu kuingira ore uingiraga ki bafu ukamenyeka wega wathi gwithamba uri ohana tondu hindi ungituika ni wamenyeka ni muhotaga kungania cienyu ni mwaragia baithe tamangana mukaiguithania ona wikite kiundu astronomical riu kwi maundu andu mekaga astronomical muzokanagia ugone ni mwacokanirira anyita no agikorwo mundu ucio atonyete ena kandi ahithite ri ira itagwo ya kareri ai athire kianyu mungiukania hau muikarite miaka 7 kihiko-ini no ni akoragwo akiingira nginya muthenya wa mbere utunyagwo nginya ciana wiroreirwo karigwo atiriri katumia matunyanaga ciana imwathani ngai akwenda nginya marwa ma wangiri agagwira kuheriria ciana icio kana thama cia magotini thama cia magotini na muikarite miaka na kihiko-ini na we hakuhi haria wana kuheriria watho mukwiria ugaria wana kuheriria na watho ni kuona muthigari kwira ucoka thoke na thutha mwaririo ni president oni wana kuhakui wana kuheriria na watho asibu nduri watonya nduri wanyitwo ni borithi nduri wathie magotini uraina inoguo ta mubebe uiguite nginya kwina irwa ria wakiri riu nake mukuru wangu tondu ni mwone chap ri akumiriria agakwira atiri tuinuke we tuthie ngugania ya heka undu na maho ni gukwira no ngekirira ucio heka undu aroi no kone ciana aronire ni ukumenya ti ciaku icio ciana ni kumenya aramenyire ti ciaku icio no nginya makoma ciarite na mundu ucio aramutwarira ruraya ru mwanywa au thukia ngoro Oga ni ugitaika oga Facebook na Twitter oga ni marriage is a scam yes safi wega muno haigaga eno ni thi narenga hau mundu ucio ni kwenda twambate kuria iguru tuge musara ino wake arekwo maciringi macio tabarira kureka rwimbo kebucini arekwo maciringi macio tondu haria tugwetereire ithuĩ tũrĩ athuri niho mwanake ũcio arengera ndanamenya chamo wa rwimbo rũrũ twenda kuririkanio eno ni thi na ndiendaga itheru hii ni dunia aitha kangi maceco ibaithe nu thiini wa thi wira wa mbere wari wa Watchmen ini karia ya mbere ya Watchmen Adamu haruo aroraga mugunda cero wira wa Watchmen agithie panganga wira wa Watchmen that was the first career ya soja kwa soja na no nginya urute wira eno the ndiendaga itheru muthuri i lazima ufanye kazi na no muhaka urute wira watuika kiguta kindu kia mbere you are going to decimate your lifespan ati matuko maku okorwo nginya kuhete nduko 70 na gakuongerera matuko mangi iguru no mekunya waga kuruta wira ukikosa kufanya kazi utuike ati wi mundu wa oba kuhoya alikuwa igwa nginya ngira aya meta kwa uria athire thi guku utuike ati wi mundu wa kuroraga andu iguru ngegwira no gagatene tondu gutire wira wi mino gata kuhoya na gweterera wetereire kindu toy kala urera agakwe ni agakwe ta imagine wira ucio wi mino ta imagine ta uko ati he mundu ngweria ati umutumire ya time na wewe ikarete wait hiyo that wait weterera ku by the way is the way of very tired some by the way na wige conoko tondu no ucokaga oho urenda gucoka kumuririkania babe ila kaya time ni aje na ucio leta babe kwaja ni wene iko ine miaka 16 no veterire time ya ciringi na rimwe we ucio reke ngwire ni ukoragwo we very very tiring weterera kaba kuruta wira ufanye kazi ungeruta wira na moko maku by the way ona Ngai ni akurathimaga ona Ngai ni akurathimaga reke ngwire ndugeterere ati utuike ati we wira waku no akuria kwene ati utuike ngwire ya kwene ayo itakusumbua sana bwana na muthia ugwa ndakwira kiria wikaga ona ni kunyihio nyihagia matuko maku no ungerutira wira waku no kyo takwiga muthitho muthuri
atire ona mbia okiria mbia uthigineire ciaku atire ikareka sama gakoragwo ho taruo no ngiuria andu aya na tucemanagia na wairetu ri ungimutumira ngirira no ri umurira thire ku ndakoragwo nacio aca atakiwe bengi ndagikuonia kuria aratwarire no bengi ona ngikuonia kuria aratwarire kuria aguria nguo no ri niguo iyo ti savings aca savings yes no mbeca ciaku ithukumeire ni wiciragia uhoro wa muthitho wa rucio no geciria ona no wicirie nginya uhoro wa retirement yaku muthuri ugiciria no ngituika ati ni haha ukoya ngirigire kuma gwe saimo ukoya ithatu kuma gwe kata gatonya ndagikuhe mbeca ciina kurehire matano cio no kuingiria matano no kuingiria matano ndiru nguona mbeca icio ndungiga muthitho icio itigaga muthitho tondu ramenya atiriri rucio no mageka atia uguo no mageka uguo no wira unogeire iyo tuike ati ni wira waku urutite let me tell you one thing ona wiru ono kiria mbeca icio ugiciria by the way ni hari kaundu mundu aiguaga na ndungicita ngoro uguo mbeca cia kuona taru katengiuma na guku kunengere ngiri magana meri utekwirigirire ri ona utagicoka kumenyeka kuria ciathie mbeca icio ona ucoka nini muno utigagwo na ngiri mana magana ni andu anini magikwira atiriri ati nie the edition iria ndanengerirwo ni mansaimo u niguo ndekire nacio there are very few people tondu raciirigireire wanyita no kanyamu gakurutete we ukamenya ati wina muico wa mweri ugwetereire na nwaguo ni kuriha nyumba to uguo wika ni ukiraga hakiri cia kuiga atiriri no guthuke muico ucio ngiremwo ni kuriha nyumba ugeka atia ukariha ukeigira kamuthithu get the point ukeigira kamuthithu no ngituika ati wira waku ati we ni kuhoya kuma kuri your brothers your sisters tondu twina andu mahana uguo by the way tondena go ni muiretu ungekanjira ati ona mundu muno getie muno ni brother yake no anyita tondu ni atuikire oba ndekuruta wira ni mundu muthomu mutumia yake no araruta wira na mena mwana o wira uria ambiriria kana uria atwarwa karute ri ndekwenda niguo no anyita ndekwenda ko ukaoya nginya ri muthuri ndungihota ndungihota na ndangora nginya na gwiciria uria ukuhenia mundu nigetha kunengere mbia yo murute mbeca muhuko no rio kumwira wira ucio nukoragwo wi wira munene gukira guka guku ngaria nie ngainuka niguo wira ucio nukoragwo wi munini ndugeciete ati kugonya andu na kumagata tari a simple thing is not na let me tell you one thing in fact ona he handu mundu gwitwo Paul na ni ndakorwo ndahetha he handu Paul ariria andu twitaga Thessalonians na ni ameria ciugo ciari cia bata muno makeria ameria atiri ona kiria twanaria gutire handu turi twanatigwo na thire niguo na ngimena thire tiete nikuga ati tutiari na kindu gitagwo right tondu thio tomurehera horo we mwega tondu right ya guikaraga kwanyu tukaria tukamuhinga tukekatia twamuhunjiria mugatwegea kuria nwanyita no ni ukaraga andu aingi by the way matwikire cuhirira ni gwetia aretia your brother ugetia your sister ugetia andu anyu ugetia your friends nduri mundu utaretia by the way it's so sad by the way haria turorete tondu no nginyo nawe wicirie nginyo horo wa tomorrow na gwiciria horo wa rucio ndungiciria horo wa rucio na mbia ciene sasa atukirage ati magana meri mari urenda nguikirie ati ubangire ati njikiria ati ni mubangite ati ni retirement yaku twezi ati retirement yaku tondere ciria muthia kindu kia mbere ni ngwe na broti hari anjunjari ingichese imongiri thano ri besa icio itingĩigana Paulo augĩte atiriri ndakiarĩria Athesalonike amerire atiriri nigukorwo inyue ni muwe uria mwagireirwo kana nigukorwo inyue ni muwe uria mwagireirwo ni kwegerekania na ithuĩ tutiare igota riria twatũire na inyue o tutigana kuria indo cia mundu ona uriku tuhu handu ha uguo twarutaga wira utuko na muthenya tukirutaga wira muritu na tukenogia nigetha tutigatuike murigo kuri mundu ona uriku wanyu. Yes. That's Paul. Anamera, we used to work day and night. Leo makimahunjeria. We used to work day and night. Paulo ni arutaga wira ogere mutumi wa neti. Ndaruta wira akuhunjia tu. Kwena to mundu menyerete no kuhunjia tu. Ndaruta wira akuhunjia tu. Ari na maundu magiekaga nigetha ndagatuike murigo niguo right now as you are speaking in fact ugiuka kanitha-ini cia a Cristiano are cannibalizing the rest of the Christians wanyita kumaria manine tondu mundu ucio ndari wira ungi ekwenda kuruta. Paul was not an idol or mundu tungiuga a lazy person. He used to work wanyita ndatinda no igwera rauga nigetha tutigatuike murigo
kuri inyue anyita kanitha nyingi muthuri tuikite murigo kwambereria kuri mutungata asirika kuri mutungatiri wao huwa mundu igatiri amini nilitoka hiyo church kama ulia kwa nini yuko ni kutoanishwa tu Mogorera mutungatiri ngari mumwakira nyumba yake mumwakira kanitha-ini gukana undu mweru ukaigua atiriri ni undu wa kanitha uria uthiite na mbere waramite nitureciiragia no twikire screens ni undu wa andu aria angi mararugama nja nitumekire screen nigetha na tucoke twikire sound system ikuhota riria mutungatiri haha mbere nimekuhota kumuona na no mekuhota kuigua uria arauga menja wanyita na kamite ya ikarathi ri regire muthenya wa umuthi mbere aturongoreirie harambiria nene tugwikari nitureciiririe muthenya wa umuthi mundu wina ngiri yake no ni twego kwi mundu atigwo na ngiri niguo mundu wina ngiri yake ni arugame ukaigua mugitwo weitha wa jenda ni rugama ni twidungiaga ngiri weitha wa mburu ndungikara thi ikarathi na andu aria makirugama kore thutha ni menda kuigua kiugo na tondu riu nukwenda guconokari ukarugama uranyitwa nanyita riu hau nio tukinyite na ni sandi utekwirigiriire na no korwo ngiri uma nayo muhuko by the way na ndio kwendete kumitiga mucii tondu ringi niwe gwika atia ikurio yuma na mabataro mangi na niwetwo haria mbere nanyita wagithie kama umesononeka unaenda unatoa nini elfu yako wacoka igwe riu twaima hau aria andu a ngiri reke tuke andu a matano mundu ina matano make aikondo na kirugama hangiri ri no nginya rugame ha matano ukarugama ukamberia gwitola maritwa reithia inguku na ng'ombe wanyita nigetha uthie gutwika murigo kuri ki akristiano aku kana ng'ondu ciaku ari urarithia ruta wira ungi nigetha utige gutwika murigo kurio wanyita tondu riri ringi na ringi taithi ndeiganaga ona kiria kirahatho gitirega atia gitiraigana no tige kumakamana buraithi uramakamana buraithi kwanja kanitha waku wethiranitie na irigu ti andu aingi by the way wetagwo helicopter ti andu aingi Tuano ige. No moka ko no mo hakaga. Are madi ako. No madi ro kagia ta ina mete. Ko. Ruta wira we sirie nginyo horo wa rucio ono koro we muhujia abia kuvanga horo wa retirement yaku is very important by the way is very important todo maundu mothe tikuga atiriri ati ugutura hau ona hujia ni makoraga ni no karamo nikoroga mahara pulpit ugeka atia ono kigwa ni magathi nginya retire ugeka atia utagivanga lazima ugwe kwa mpango bwana lazima ujipange na kwivanga ni honoshi wa gutigana wa ruta wira fanya kazi kotaraigwa Paulo arauga atiriri kwa jahani uhagenagia muno ati tukirutaga wira muritu na tukenogagia nigetha tutigatwike murigo kuri mundu ona uriku wanyu anyita akekwire ugitwika murigo he mundu cio ni kuroraga akweherera akweherera watwika murigo na gukweherera kwehagirira na kanitha nyingi by the way ni ciuritwo na ru andu magaikara na gukunja taru ungithie bypass mathaa ma thaa ithatu ri no ndukiaga andu uramenya kuu niguo na mundu ti undu areko na thijo yaranyua handu iguru haria unjei arerorera ngari barabara ona barerako arerorera matinga ma China na ni thaa ithatu hiria gukorwo kanitha no amurie ne ugura ane kabaji kare haha ndo ndiye kabaji kare haha kwa ona wathie ri no bia metagia bia mara ni cia mwako mara ni nyumba ya mutungatiri mara ni ngari mara kwa yanga ni rathie ku kari ya mutungatiri ya egethie guthwo ni bathi mara ni muragura bathi mara ni muragura akihaukia your neighbor kwa kacukuru urendia mwake cukuru ai kundu ku ngi muthuri ndonie ngoharira ku riu nie njukaga haha ngehorera njetereire mathaa ma mutitho
tutigatuike murigo we nwanyita ona we tugetikira gutuika murigo even to your parents, your relatives, your friends ya wetekera murigo gutuika murigo etekera kuruta wira fanya kazi tondu rutete wira no igwera kenda yugaga atiriri twekaga uguo ati tondu tutiari na kihoto gia kuheo uteithio ta ucio no nigetha tutuike kionereria kianyu gia kwigerekanagia nakio yes nigukorwo ona riria twatwire hamwe na inyui nitwamuheire watho uyu mundu angiaga kuruta wira ona kuria ndakari hathinge hujio komacokerera tareka ngwire no ngitwikania kanitha iria ihunjagia kuma kahaweci guko uguo uthiete uguo nginya kuria mwiki uthi uguo nginya urugite uguo nginya njiru haha ti hunjagio hau ati ungiakuruta wira ndukari riu ri kuma ndaguthomera hati hunjagio ujerio yes tondu hota gukirokio mukiuranie umuthe mutungatika ahunjia hai ahunjia ha kigo kia muthe nimoigura kaingira wega mutungaterio nake ndari undungi ndari undungi wekaga ahunjia tu ndari undungi Paulo ni anakwira ugu ni Paulo uraiga oti ona tukimhunjagiria ri we used to do something else kogo ndugatuike murigo to your parents they utuike murigo to your friends wamanogia by the way they are going to disown you wamanogia ni gukweherea makwehagirira wanakutokea wanakuondokea kogo wale no nginya wetekere kuruta wira fanya kazi na ne ndirariria nginya andu aya itu atwendete muno gamera atumia ndirariria andu aitu gamera ndirariria andu aitu na mera atiriri tia kwenyitirira mundu no anyita ati akweage 10,000 5,000 mbeca icio itikorona rucio itire rucio baithe na itinge kuguna iguguteithia kugura kiratu no anyita no guthie wikie bengi ati 10,000 kana 5,000 kana 3,000 uraheirwo ni mundu guthie gucikia bengi ni hinya is very difficult no we ruteire wira waku ri ai ngiri ni ukunyita ukagina kanini ugereke gatigare hau bengi kana kiria wathukuma ri ukaiga reke githie ki hau bengi tondu ngona ni ire ruo icio ni ire ruo icio ingiri no mutaguraga tegero mataguraga bengi amwe 10,000 aiguruka town ria kamuti athia kagora meinainio kagora mbekeni or maraikuruka kuria mambatha aikuruka kuria mambatha araigurukio mambatha na nduma ne azijiara ni ndio thia wa mwisho ukinya thaci kana ko eleo mu eleo Ira kama tige twarana aza aingeria rwege akomo kwarana ku okay apiko kuria mazia exactly izo itiko na rocio aza ukikana rocio matigo na account the account vegi ai ni muno gutire magona account achaje sana ona leo kama urage expect yale amuna gara ahudire ya safe izo ya maudhiro okay lazima no muigure account umuikagirie mbeca hau mwisho wa mweri no mwere kana rute nire itagwa fixed account kana rute agedagirike tondu nake ndo imwe nake indariga ake mwe indariga atia tunyamu indo kuwa fani tubagi tukobia tubekeni tuwegwa ndakwira indo fani we twaguonia no aratisha ari okuo na ari okuo na mbeca ciaku ni iraruta wira mwega no ngimuria account yake akuragia account ya nini hauna account ya bank ya kufanyia nini si mambo yangu yote iko kwa M-Pesa alekalageria maundu makazi no ruteta wira ri yoko nizira gihoro wa retirement kai mundu aritaya kuma ke mundu aritaya kuma ke mundu aritaya kuma maundu maria kaga tigukora there is a difference between getting old and retiring nwanyita and ko igwa ate kwena retired general retired prime minister uritaya maundu ine macio ondo getweka ate ni ugekeritaya ke no turite uteithitio ni nyukwa na thoguo nikio aritaya gutaithio aritaya gutaithio
Ati guteithagio ni andu ana gukubara. Utie kindu ta kiu. Uritayaga kuma maundu maria wikaga. No nyita. Hau ni mundu aritayaga. I've retired from what I do. Yes. I've retired from preaching. Nida retire kuma motivational speaking. Nida retire from maira makumare retire ma udagitari. Yes. Nida retire kuma utweka dagitari wa ng'ombe. Anyita. Mazeni mamundu maundu maria ritayaga. No ndungigitweka atiwe. Teni uraritaire uteithio. Ati ni aciari boka uteithio ni muingi. Ugire uteithio ni muingi tono wakura. Yes, you can retire. At this age, by the way. Yes. Toginya veterere ati ugakinya miaka eho. Ati gero ndikatindekio kaguku ati miaka ni athi ni akinya. Eni toginya veterere. Asa. You can retire. Mundu aritaya kuma maundu maria ekaga. No kabiria ku prepare your retirement. Be prepare tene. Nigetha no ugatweka ati no imo maundu ni macio wikaga ri ndugatweka murigo asa Paulo na mera nikio ithuĩ tutweke example njega nigetha tutigatweka murigo kuri inyuĩ na inyuĩ tikira ikuruta wira nigetha mutigatweka murigo kuri andu angi. It's as simple as that. Yes. Hatakiri undu ungi no riu ni urona mundu ati wira uria munene tu arutaga akanoga piu. Yes. Nigo type message ma WhatsApp na kuya giciko aige irio kanua agakia na icoka mete icoka atiri ndoge ndarenda kuruta wira ndarenda kunoga ndekwenda kunoga tai kufanya kazi. Yes. Ona gwithamba by then kuringiririo na ni mundu me mugima. Yes. Ndawithamba by the way ahituka handu uri ugo no uri menya ni ahituka au muri hugura murigo ni katu kau aigwathi atia aratinda gwe nyina kiria nyina mukuru turari ake ena miaka 40 kage utingirie ng'ombe aza ucio ni ararita yake guteithio kuheyo ni nyina rutire kindu gita guteithio kuhe ati kurita kuma guteithio utire kindu ta kiu. You retire from what you do. Yes. Maira mari urutaga ndi murithia wa ng'ombe ni ndirecirire ndigane nacio ni ndiraritaire kuma farming. I'm doing something else. Yes. Or I'm just resting now ni indo cia kwa ndirari. It's as simple as that. No ndungitwika twira haku no aguikara hau hutaki kufanya kazi ati agawe wa muinjilisti agaga kiaga cia thire cikurukire fanya kazi. Paulo arauga wega biu na akauga wega biu tutiendaga gutwika murigo kuri inyui na ni twari no hoti ucio no tutietekerire nigetha tutwike muhiano mwega. Exactly, a good example. Fanya kazi bwana tia utindeka andu matari kindu nginya kona ini kama rutithia kia hinya ya kaigwa te makiona mutungatiri de magome maundu pre-planned makiona mutungatiri wito ucio ni chairman wa development anaona mutumia waku koragwo ku no koragwo wechanga mucako mathania gocho ringa kanitha gacathire caikurukire na muno makiona mutungatiri wito ithu by the way itwita atumia ona ni we are very much concerned tondu riu ri mutungatiri wito uria hana mwihumbire uyu ti mwihumbire wa mutungatiri thuti ino no ire twamugurire 2017 kanitha ni turabatara tumucenjerie thuti amutaitha kana mwalta mothi atiriri mwagauthia kanitha cia mutaratara icio tikona maundu maingi kuna kuo gutwanishwo ni one touch ugutikora gwate kuhithirira kuni mundu oigira ekire etagwo chairman wa development atonya oguo ri aruga moya ibuku agiraga geciri haha riu tungiria kui mwathani na ndona maundu mothe ta me make mukaigwa mundu ucio na kia kiu kingi next maramu approach ire ndo gwaka thukuru marenda gwaka handu ciana ire thakagira basketball mutwanicagwo mugathuka mutwe mukorega bypass ithaithatu cia rucithi icio itire kuithirira ici ke cia muporori niguo mugana tu maundu fani goko hatikoragwo no ndungi kanitha ici wona mainstream icio itikoragwo gateka kuhithirira kana ki kou akone ngari ya mutungatiri muragura ndatonya kuu ndi chairman wa development okorwo ndi munafiki ngiraga ngona he gucoka haikare atia ini haingiro makanya moyo mwathani wa mwathani akuonie njira hari ongirumira kindu wagi ogera agiritia rwa njiriri kanitha ina eko nirenda gypsum
na matawa maraka na wega mera down lighter na panel monitor fluorescent na backup generator backup any when we have wa development yes ukisoma ka ukekera merimu huko ayo kiwa amiruni toko na muoyo toko giginyana na andu aya giyama kitukinyanire lesedi amana gwitira broti muthuri gite kungenia muno ikana ikara na guku moja kana ikaraga nako no ucio ni aganirie muno anjiria kijira njiri saimo yengwenda ugwira atiriri ni uria nyonete ni uria itari ndona muria kawonete atia akijira atiri we ni rigita gukombora nyumba na ni guthama thambira agithama uria mundu athianga into a new spacious house yes etondu ngiikara handu hamwe wendaga ringi ugathama tondu nyumba icio no ciene ri ngiikara ningi nyumba yaku nguru ati tondu atiaka ciathi ikurukire mundu ndarijikarite kuhinda iraya na tikuhe uhete mundu magara gathie agetha ona mutaa ungi na ugetha nyumba o ingi tondu ringi ciana ciaku ikiri o kuu uguo no guo agikire agithama broti rakoretwo yakuona kuu na ikabiriria guikara na mundu ukiri murathime tondu ni mundu ukota kugucia wifi akareherwo wanyita nyinga na irako guo by the way yes igakwa ciina wifi kwago ni ukota gukorwo na tumaundu tuingi egwa erigite kungenia kanjira atiriri oiva yake ri ikora kwa ngai ya thate nimenya kore ni itara kwa gathate akandu ikandi PPS ya gad nyamo icio ni ndo athividi eni Gedo merita ta eri ugwarikia gukari maundu mathiaga wega muno atakoragwo na bara yes no akambiriria kuona mbeca iria ri hagari igikinya ngamweria kacigana ri ni aratumirwo message niguo ya kwirwa tiriri ni arorete kunina nyamu iria ciake ahuthagira bandozi aina kunina nyamu icio iya huthagira na akarigagwo muno niki kirathie na mbere kumbe gukuika okire guikara ri kwina anake na biki yes mahotire gutonya nyamu-ini yake ethagwo nyamu icio ciako icio cia wifi magitonya riu matura monaga na kiria nginya Netflix na nyamu yake yes riu kwa no orihagira niwe orihagira we ingimwira muthuri ithio tuyana rogo hana tukwanagiriria muhono na nyamu icio radio horo acio ni twathie wira-ini wako gutire kiru mundu angiya ureke kwire ndire wifi ucio radio horo ake ocio ri niwikagira especially ni handu hena wira commercial ri exactly ukituika no amiketa kura irabu-ini kuria twikagira irabu-ini ri niwikagira ugacoka kuonaga atiriri eri ya kirabu ri hena andu maroka magaikara hau area muno we ukarigagwo niki mareka tondu matiraingira thiini kana maingira thiini maikara thi ri gutiri uru kindu maritia meerie yo ni tondu we ni akuhota guka augia tu password ri ni akuhota kuruta mawira make mothe areragia nginya mundu wiruraya ena ko download na nyamu ciaku eni ka download nyama ka download documents karaga handu haikarago ni alake ukarigo ni kimakomikau na kurigo ngengine kiwonaga ngengi maikarite hau nja haku kana maingira kanyumba ka mwanake umwe ukarigo ni kurekwo ni wifi ni marahuthira ni kio wifi cikagirwo password password gutakire butare mundu kikoroi na tiga we mwanake na twena nugathake nao mwanake uranyonyete mbeca cia kuria KRA na ni anyitirwo no kuririkana ucio nake ucio ari muru tondu ucio ni ahotete kumenya uria gwika yes anake memena githomo kinene muno ona ngirora mabengi maingi ni marakwira atiri thiko ici ndukaingire bengi tondu andu aingire kuria kirabu-ini mwake kunda wonaga mundu anina float ire uma nayo ukagucia kuma kuria mabank ni urerwo wega biu ndukaingire bengi account-ini yaku ya bengi na wifi tondu kuhakwa ni anake mamazi akita kwa gata kwa anake mwana kwa nginyo kigucia
gucia bia ona ukagucia bia makona password yaku makona makamenya password yaku ni iriku na ni makohota kuingira nginya account-ini yaku na meke ukarabati ku na mathina macomore mbeca uri hau mundu akimenyerere mundu ria bangine nginya takuingira kuhingura account ri gakuma no aigua gakumo gakumo Ebora wega ndokehingura account na very bad amono ko ona mambirije guthie manaro amono ko itoka thuba yes oro agugucagia bia na wifi utuko atwe kwena anake matara ko magwetereire mone era go public ogethie ewa kuingira ku ereko yakira bu watu password why do wakingiria password ni public twaragie o wifi ni public riu kuma hau no waririe na andu na ma WhatsApp ini yes kuingira ngure group-ini cia kiria yes ya WhatsApp na gukingira ma Facebook yes no ndukagerie bengi gutonya bengi uguo anake magwetereire gugweterera tawira othi urore account muthenya ungi ukorage account yaku ina less than 100 shillings they have been working on it through the night atigete na ngiri 23 aiko arage arage ni ahiu amathoma githomo technology ri technology ni roka ijoru mutondu kuri andu marakura hiya kana nyende turute biashara nawe oneho account yaku ya Facebook tumihuthire kwendia uguturihia bia cigana makambia mucango maingira hau ama ndo kuhenio ni my password makambia mucango ogaigua wi muhake kiro ndiro ndo ngoretwo wikuo mweri ino ataka mena ng'aragu njuru muno marambia mucango na ndo makandika ritwa ria muthungu hau ati one muthungu atwiria wega kana agakambiria guguchat ne guguchat na tondu hena mbica ciku mundu ni ahotaga gwikira ko ugathie ta Rwanda editing site-ini cia Rwanda ukapiki mbica cia mundu umwe ugoka akahingura account na mbica cia muiritu wa kuria Rwanda riu we nawe tondu tura Facebook nawe ri ukona muhiki muthaka kuria Facebook uraguchati na ni Rwanda mundu agatongora arajua jo ijamekebe era mundu rome arajua jo ijamekebe agwetereire umuhe mama password maku password ciaku aikura hena mabiacara araruta Kenya ithuĩ nĩ twaregire maũndũ macio ũhoro ũcio wa kĩrĩa rĩ ona niĩ ndĩrera mũndũ kamwĩra thikũ ici rĩ okorwo nĩ ũkũhota rĩ angĩkorwo no nginya ũthiĩ ũgakene rĩ thiĩ ũrũgame rũthingo-inĩ wagambia kĩrĩa ũrenda rĩ gĩathira inũka tiga kũrĩa na gũkũ mathimũ-inĩ gĩathira go home tiga kũgucia tondũ rĩu maũndũ nĩ mathũkire na nĩ kũũru mũno rĩu no nginya ũikare ũkĩroraga akaunti ciaku waikara ũgĩcikagia maitho tondũ nĩ ikũmunywo na wifi ciaku nawe ũgakĩrora wĩ kũrĩa mũciĩ tondũ mũndũ no oke agĩcendererie nginya mũirĩtu waku wa wĩra abena ma password na ara download heavy movies ara download ma action MBZ uguraga kai zithiaga ku tondu lero ni uninire ndo uguraga specific amount nicio wira gwa iko wendo gu subscribe ukoneta mweri uri haga ngiri ta 3 kana 4 urarihira icio tora wonaga kiria ta ici uguraga cia kuma kwa Safaricom ni to ta icio wakirwa agura cia mbeca ciganona ukariga gwatiriri munyonyere uyu TV ino yakwira kunyonya ketare smart emodrona Netflix gwake edo ukana vionja mahakamani na vionja na game mudrona Netflix kwake na wifi yaku anakunyonya adone yoru era no tuliri uratiharagara gwate pini yako ni ziri yako acha riu horo wa pini ona ngani uguthira we ni umenyage we ukamenya ndona maugite tugikira kwa kanyamu thithiri ndona tari ko rutoro la getoga chip ne na mbere ya roro le acha Italia ya ngoma ne utorolete ni polite ni wathi ala supermarket ukaina miriro guo ugautithio ni ukariha ukaigua bia ni jauma tukorora koroga mago torolete tike kora iu eterera
Oga ugoje ya diriri. Nyuma gwikirwo kanyamo. Nĩ tondũ ũngĩongithia nĩwathecwo. Ũgoro woka ũnjĩre. Ndagarara harĩa. Nyuma harĩa DO, harĩa DC. Nyuma gwikirwo kanyamo kau gekirwo niĩ ndĩna ko rĩu. Ndekirwo. Na kena nginya huduma namba. Ũndũ ũcio nĩguo wangenia. Nginya namba ya kĩbandĩ ũtiandĩka. Kana kila kĩndũ. Na agakũnyitithania na bengi. Yes. Ego wathiĩ kũrĩa ũrĩa wona kanyamũ karĩa wonaga indo iria ciĩkagwo ũgĩhara supermarket ndĩruonaga indo iria ciĩkagwo ũkũmũrĩkithio na kanyamũ karĩa kabisa kana igoka hĩtũkithĩtio ũguo na nĩ karathoma ndĩrona karathoma ũguo na ũngiuma mũrango-inĩ ũtarĩhĩte kĩndũ kagamba tititi ũguo nĩo tũrorete rĩu tũrorete hau ũgora wĩna mĩrĩre ũguo ũrorete mũndũ ũcio amũrĩkithio ni agorotia gũkũnja ũthiũ wacha gũkũnja sura tondũ wakũnja ũthiũ rĩ nĩũraga kũnja gakaina morĩa gatarĩ nginya wifi agwaku ũrĩhingũraga nako ũrĩhingũra tũthingĩthie mũno mũthuri tũtirathiĩ kũraihu ngitherwo na thimũ nĩciokire yakũhingũraga na kĩara atĩ ũgekĩra kĩara ũguo ũkahingũra thimũ ũrĩthiaga Mombatha ũgaikũrũka Mombatha ukambata na motoka ya mweru utari ona nduru urutete unyitete ona ndure handu wa China kindu ona tizeki ndure handu wa China onaki umurikithirio guo horithia umurikithio guo sekagamba ani nginya kwa NTSA yes hano no tororete hano mukira na kithima ndiraruthire nyamu ici etagwo digital license ungirona ri tareke ona ni njugire ndeto icio ngoni ya horo wa raini cia tene ri ni ukuririkana raini tokigura raini cia tene you remember yes amugura na nyamu ta nyamu ya CD yabite gukata nyamu ya CD ukaninge mukeve ali mukeve kuma wiyo kariu kamondo uria yukite riu yukite karatathi-ini raini yo nuririkanaga yari nene taki twakagira yenyewe wekagira kanyamu gothe he nyamu wekiraga nginya wekira hakoragwo handikitwo piuku na pini ri ciatwaranaga thimũ-inĩ ciothe ciathia thimũ-inĩ ciothe nyamũ ĩyo ĩigana kĩbandĩ ciatonyaga ciothe rĩu tũngĩte twĩna nyamũ iretwo nano sim card yes wanyita rĩu ona nyamũ ta icio tũrari ũhoro wacio indo ta kĩbandĩ gĩaku rĩ na indo ta driving license ri icio othe no amenya iramanja gũciũke thĩinĩ wa kĩrĩa wa huduma namba icoke kũhũrwo marubuku rĩu kuma kanyamũ kau karĩko ũkaigana mũcere nona green ya mũcere yes nĩko rĩringagwo haha thithi kena ndeto ciaku ciothe nginya gũciarwo na mamu wanyu na cũcũ wanyu tigĩrwo atarĩ agara information yangu tatareke ngwĩre wacha nikwambie teneri thimũ iria ciarĩ kuo rĩ cietagwo monophonic ciarĩ kanyamũ getagwo monophonic thank you ũka thimũ cia tachi we waregire gũikara na mono nĩkĩ nĩ tondũ ndendaga ku upgrade thank you yes ũkona mũndũ akĩrĩ supermarket na ũngĩ ũrenda kũrĩha ũguo wena ku upgrade ndigacoke gũtinda ngĩkua makandi maya atĩ cia gũswipe nĩkĩrĩ wamenya nĩ hega mũno tondũ rĩrĩ wĩna kanyamũ kau rĩ mũici angĩkũiya rĩ mũici augĩte atĩ nĩarenda gũkũiya arĩũkaga na kahiũ akacoma chip no urupata le connect wote ndekiruta wera na ithaka maili ya mundu exactly we connect yes ukawigwa gatia uo niguo ĩrĩkoragwo tondu mauga nginya blood group igũkorwo ro hau ona maugĩte atĩrĩrĩ ndenda gũtũmĩra kairĩtu ta gaka mbia rĩ kairĩtu ta gake haha rĩ nyina mbũrũ ndangĩmenya aca tondu no gwĩciria ũgatia mbia gũgatũmĩra gĩciria we ni mũndũrũme ũrĩkũ ũtangĩenda kũrĩa andũ meciragia matacirĩtie hata gũcirĩa ndecirĩtie ũmũtũmĩre ngiri 20 kena nginya kĩrĩa amount nĩ harĩ ũhoro wa amount nĩ harĩ hagũkũria kana wĩci wa hagirĩire ciaku kana wĩci wao renda gũtũma mbeca icio ũkirĩte mũtumia waku wakuona ũkirĩte ũguo atokaigua uga 2000 ndĩorĩ mũndũ
Mora tumira mbia. Absolutely. Ogirete oguo. Ndagimenya gau ndagwera tutigothie muno. Ona no ko tukorwo muoyo-ini uyu. Tukorwo muoyo-ini. Tigaru hera kera gwati ati ugwikirwa ati guku moko. Wezi gakambiriria ka moko. Ndegwite ona ngadiari kana bururi ku ndegwite ni karera kwambia. Ka moko. Kauma moko. Riu yo ni kuma hau ni namba ya Saitani. Ya Saitani ni athithi. 999. Ndio gutire kugura na mbia kana ki. Asa. Urigura na kau. We ni ugaikia mbeca cia kubengi. Ukamenya kuri ire cenjanagira kuma na guthie kuri uri ungi. Tariu ngoragia atiriri ni maundu mathiete macenjetie biu. Tariu ungithie guku Nairobi ri. Uge urenda nyumba ya gukoma ri. Mundu ataigua gacabi. Nasa. Cia gwika atia. Gutire ne kadi. Ndui ni convenience ya kiria. Ya muhuthiri wa nyumba icio tondu mwekaine matiendaga kumenywo. Gweta gicami kira mahũthĩra kero pau kira ũgĩthiĩ kũndũ kũingĩ mĩrango nĩ acenjirie tondũ rĩu rĩ gĩcami kĩu nakĩo wĩna kĩo rĩ ona ũnyue baroci igĩrĩ rĩ mũndũ wothe akĩmenyaga tondũ nĩwona igoti mwena ũrĩa rĩinama ũkamenyaga no wĩna kau no ũngĩmenya ũtirĩ tondũ nĩ gakandi akĩrĩ gakandi kaigana kandi iria ciaku cia kĩrĩa rĩu maũndũ mathiĩte macenjetie tekinoronjĩ ĩrathiĩ ĩcenjetie na mũthia tarĩu tũraimire sim card ici nene ĩrĩa ona kana tũimire kĩu kĩnene tũgĩũkĩana rĩu ningĩ ũkahũraga kuma hau rĩu ningĩ hena ĩngĩ tũrokĩte na ũgakahũra heo wakahũra rĩu ningĩ nĩ tũrakahũra heo twakahũraga tene ũgakahũra rita rĩa gatatũ nĩgetha wĩkĩre kanyamũ kau hau na ũgacoka ũgakua cindano nĩgetha tondũ kanyamũ kau ndũngĩhota kũruta na kĩara na nĩ tene twarutaga ihiga na gũkũ thutha rĩu thaa ici rĩ harĩa tũthiĩte rĩ ona ũngĩthiĩte rĩu thaa ici gwa Safaricom rĩ marakwĩra ndũrabatara gũkorwo na sim card thimu yaku ati ngĩkorwo na thimu ici cia smartphone cia kĩrĩu cia smartphone ndũrabatara kĩrĩa na no kona raini nginya 4 ndũrabatara raini we no gũthiĩ kwa ũthiĩ na ciringi 150 raini yaku ũte rĩu we ũrĩkoragwo na thimu ĩtarĩ raini rĩu kuma hau tauma hau rĩ ũtigakorwo na thimu ahũragĩra mũndũ na gwĩciria ona mũtumia yaku ndangĩmenya ũraria na kũu thĩinĩ no ndaraigua Mwikare mnaki ukoro aria na poiki. Adorete. Wezi akaruta thauti kuria gwake. Yes. Wena nyamũ yo retwo namba ya ngoma. Yo ndio tũgekĩrwo thithi. Tũthingĩthie mũno mũthuri. Ndĩũhota kũnjwo. Tũtindirona. Marĩa mothe meruo no nginya mahinge. No nginya makahinga. Na nĩ kũhinga mekũhinga na ihenya. Tondũ na tekinoronjĩ rĩ is haywire. Niratengera muno. Is as a speed ona we utangihota gwiciria uhoro wayo. Speed irathie nayo is very high. Maundu rĩa marathie macenjetie. Koguo rĩ ndugecirie ati nĩ tũgũikara muno. Aza. Ndakuonia ũrĩa tuthiĩte. Tumeenda hivyo. Mwisho. Kaukaro inambĩrĩire harĩa Kwikimati. Harĩa Kwikimati. Gase nywenye. Nona karuta ngiri 12 cia shopping. Aziaruto odio. Wengine toka nyamo kaya nakamucere. Yes. You see, ndagwira thimu uria twambitie. Riu thaa ici urerwo na ndurabatara riu kanyamo kau. Sim card yenyewe ndurabatara. Na nĩ to mũgũraga nginya goro. Exactly. Riu aria tũgũthiĩ riu tũrorete hau. Ũkũndungwo kamucere. Ũkerwo ona ndurabatara thimu na ndurabatara sim card. Ndurabatara thimu, ndurabatara sim card. Yes. We gũtirĩ kĩndũ ũtararĩha. Tuthiete riu cashless. Ka tuthiete atia by the way. Niguo? Daisi ono kigwa mundu kwira nie njikaraga mieri ire itare ndahutia nduru wone makazi. Tondu na riri. Ndui ni gitumi. Tondu nake to ni mwandike ri. Wanyita. Ka mbeca ciake cikio account-ini ri. Ni uri mwandikite ri. Mangihutania na mbia ri. Gutire. Mangihutania na mbeca ri. Gutire tondu okorwo ni cia kuriha rent. Ni transfer ya bengi. Yes. Na riu bengi ni ciikaga nginya milioni 1. Yes. Transfer. Eyo gekaga na mutwe. Wakiroge Syria igakuria are you sure? Igakuria are you sure? Ukanodi mutumia gwa kono ina ile muto. Ero ni ndio raruta. Technology. Nako